Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa gĩbũrũri wa kanjũ ya athuri a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩwe Wachira wa Kĩago. Athuri aya nĩ morĩtie thirikari gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa mbeũ njĩthĩ maragerera ta wagi wa mawĩra, na oho kunanĩra njũng'wa na mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩrũrũngana gũtetia wathani mũru wa President William Ruto na nĩgetha kũnina gĩthagathago kĩrĩa gĩkoretwo bũrũri-inĩ. Bũrũri warũĩirwo ũgĩethwo wĩyathi na ikuũ na thakame, na tukwenda kwĩra thirikari ithuĩ tũtigũcoka hau rĩngĩ. Mahĩtia marĩa manene mũno tuonete nĩ kũragĩrwo ciana, na gũtirĩ bũrũri ũngĩtuĩka ũmũthĩ wathagwo na mĩcinga, bũrũri wathagwo na kũiguana, na tũngĩcoka handũ arĩa mũmbemberwo atũtwarĩte. Koguo nĩ tũkinyĩte handũ tũkarakara mũno nĩ kuona ũrĩa ciana citũ ikuĩte. Tũkwenda kwĩra atongoria aitũ othe bũrũri ũyũ no maũcina nĩguo tuona maũroretie, mambĩrĩrie gwĩciria othe arĩa marĩ thirikari-inĩ na arĩa matarĩ, tũfikire meciria ũrĩa mangĩikara thĩ macire, tondũ rĩu harĩa tũkinyĩte na ũrĩa tũrona nĩ tuona hagũkinya handũ kũringana na ũrĩa marakarĩtie ciana ici cioragwo, bũrũri ũyũ no macine. Makĩaria marĩ mwena wa Rwaka, Kiambu, athuri aya maugĩte wona thirikari yaremwo kũnina mathĩna ma mbeũ njĩthĩ na kũhoreria marakara mao, bũrũri waya kũrika thĩinĩ wa mũtondo wa mbara na ngahĩha ta mabũrũri ma Somalia na Haiti. Borithi itũ tigai gũtũragĩra ciana. Andũ aya nĩ arĩ na ariũ a nyũkwa, nĩ brothers na sisters cianyu, tigai kũmoraga. Kũrĩ DCI na NIS, tigai gwathĩkĩra mawatho matarĩ gatiba-inĩ. Tikone ciana ici ta irĩndĩ, tũrathomithirie ciana na nĩ ciĩ gwetha haki yao. Nĩ ũru mũno mathiĩ gwetha haki yao mũgeciria ũndũ ũrĩa mwega nĩ kũmoraga. Na ithuĩ ũrĩa tũĩ ciana icio nĩ tũcirorete ta athuri, na ũrĩa irathiĩ gwetha haki yao nĩ tũramenya iretha ũrĩa kwagĩrĩire. Mbeũ njĩthĩ arĩa mauma gĩikaro-inĩ na athuri aya magĩkũmithia thirikari nĩ kwaga gũtacũkĩria makinya ekinaĩ arĩa makoretwo magĩthararia mĩrũrũngano ya thayũ, na oho magĩũkĩrĩra mũmbunge mũtumia wa Nairobi Esther Passaris nĩ gũthagathaga ndereti ya kũhotomia mĩrũrũngano. Makoretwo makĩrĩha ayuthi o arĩa tũrarũĩrĩra maetherwo wĩra, no marakorwo makĩheo mbeca nini, nao magoka makaiya o indo iria citũrĩte ciethetwo nĩ aciari o aitũ, aciari o ao. Koguo ũmũthĩ tũkĩte kuga tũgĩthiĩ na mbere, tondũ maũndũ maya maitũ matirĩ mararũgama, tũkahoya tũtigetĩkĩre gũtũmĩka. Tũhote gwĩta thirikari tũmere mathikĩrĩrie mbeũ njĩthĩ, tondũ matangĩthikĩrĩria mbeũ njĩthĩ na nĩ ithuĩ aingĩ no magĩethiria andũ angĩ gũgĩatha kana meathe enyewe. Tondũ ithuĩ ta atumia a Gĩkũyũ nĩ tũraigua ũru rĩrĩa tũraigua o kanitha acinwo nĩ ciana citũ ciacina, borithi acinwo nĩ anake a Gĩkũyũ macina, gweka kaũndũ koru nĩ anake a Gĩkũyũ meka. Ciana ici citũ cia Gĩkũyũ rĩ, mũrenda cigwĩti cia Kenya na iciarĩtwo gũkũ na itirĩ na apology gũciarwo ciria Gĩkũyũ. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV kaunti-inĩ ya Kiambu, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.